Marũa marĩa mandĩkĩtwo kũrĩ komiconi ĩyo nĩ ũmwe wa aikari a Kinangofu ndagĩtarĩ Lucas Gacerũ maraneanirwo kũrĩ komiconi ĩyo kiumia gĩkĩ aikari makiuga wariĩ wa gĩcigo kĩu nĩ ũtũmĩte makorwo matagũtungatĩrwo wega. Gwatuĩka atĩ Kinangofu, part imwe cia Kinangofu that is Mũrũngarũ na North Kinangop cigũka cinyitithanio na Kĩbĩbĩri ĩtuĩke constituency ĩmwe. Na kĩndũ kĩrĩa tũrauga ũndũ wa mbere nĩ atĩ as a Kinangop as a whole ĩna threshold ya gũtuo constituency igĩrĩ that is North Kinangop na South Kinangop. Tondũ ũngĩrora ona allocation ya mbeca iria cikoragwo cikĩheanwo nĩ ũndũ wa population ĩrĩa ĩ within Kinangop constituency ndingiuga mbeca icio cikoragwo cikĩigana cikĩigana nĩgetha cihote kũrutĩra andũ aitũ mawĩra. Mendekithĩtie gĩcigo kĩu kĩgaywo maita merĩ nĩguo gũkorwo na Kĩnangobu ya rũgongo na Kĩnangobu ya mũhuro. O gĩcigo kĩrĩ na wondi inya nĩguo tabarĩra cia ũkũria cihote gũkinyĩra mũingĩ wega. Na ngakena tondũ mwana angĩkorwo kwao nĩ kwanyiha irio ndatwaragwo kwa neighbour. Ũguo angĩkorwo Kĩnangobu nĩ tũkinyĩtie threshold ya andũ arĩa magĩrĩire kũgayanio, ti gũtwarwo tũngĩtwarwo kwa twagĩrĩire gũtwarwo kwa neighbour, no twagĩrĩirwo Kĩnangobu ĩgayanio maita merĩ nĩgetha tũgĩe na Kinangop, Kinangop North na Kinangop South, no ti gũtũtwara kwene tũkahoe kĩa kũrĩa. Oho maugĩte mendekithia ma nahau kabere ma andũ amwe makĩenda wondi imwe cia Kĩnangobu kũnyitithanio na Kĩbĩbĩri matiarĩ na mũthingi kuona gũkinyĩria rĩu gĩcigo gĩa Kĩbĩbĩri nĩ gĩkinyũkĩtie makinya manene kĩũthii wa na mbere gũkĩra Kĩnangobu. Hatirĩ fairness ĩ handũ hau tondũ gũtingĩkorwo hĩndĩ we atĩ andũ aku othe marathurana eneo bunge yaku nĩ andũ rĩngĩ 10,000 woka ta gũkũ Kĩnangobu nĩ 135,000 ũguo rĩrĩa mekũnengerwo indo ciganaine kũrĩa bunge nĩ tuonaga hatirathiĩ wega tondũ nĩkĩo waiguaga one man one vote nĩ ĩngĩarutire wĩra hĩndĩ ĩrĩa no rĩu hau nĩho tũrehoya tũkauga atĩ nĩ hekwenda harorwo wega na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.